Itu rĩa kĩeha na maithori nĩcio ikirĩte itũũra-inĩ rĩa Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru thutha wa mũndũrũme wa mĩaka 34 gũkorwo acunjurĩte nyũmba-inĩ yake na ĩrĩa kũrerĩkana araikaraga e wiki. Gĩtũmi gĩa Sammy Kagoro kwĩruta muoyo gĩtirĩ kĩramenyeka, aikari magĩtarĩria ũrĩa ararĩ mũhoreri na mũndũ ũrarĩ na kĩo wĩra-inĩ wake ũndũ ũrĩa andũ matangĩramwĩcirĩirie atĩ no akorwo akĩĩruta muoyo. Kuuliza watu wa jirani na baba yake na wale wale wote walikuwa hapa, hakuna mtu ana habari ya kwamba alijinyonga kwa nini. Kwa hivyo huyu ni roho ambaye anazunguka area hii. Aikari a itũũra rĩrĩ magĩtarĩria gĩkĩ tikĩo gĩko kĩa mbere kĩa andũ kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita, amu kiumia kĩmwe kĩhĩtũku kamwana ka mĩaka 14 na ũrĩa ũratanyagwo gũkorwo akĩingĩra kĩrathi gĩa form 1 mwaka ũyũ nĩerĩga kwĩruta muoyo na njĩra o ta ĩno. Ukiangalia mtu kama Sami Kigoro amejinyonga na hatujui kwa sababu. Kutoka hapa ni 500 meters kutoka kwa yule kijana ambaye alikuwa amepita mtihani vizuri kabisa na amejiua. Rĩu aikari makĩũrio gũkoragwo magĩetha ataaramu a meciria hĩndĩ ĩrĩa magũmĩrwo nĩ mathĩna ngũrani ithenya-inĩ rĩa gũkinyũkagia ikinya rĩa kwĩruta muoyo, ũndũ ũrĩa ũkoretwo wongererekete na njĩra nene mwena ũyũ. People are suffering as a result of the difficulties of life's challenges. People are suffering because of the economy. People are suffering because of the high cost of life. People are suffering because of relationships. So if these problems are not handled at the very early beginning, then they will progressively lead into depression and finally lead to mental illness. Kwa hivyo ni vizuri vijana wetu, hata kama utakasirishwa na mama ama baba, ni vizuri unatafuta hata mtu kama ni wa kijiji, mnaenda mnaongea na yeye, mnajaribu kuongea, unampatia mashida yako ili at least hilo jambo tuone kama litasimama. Mwĩrĩ wa Sami Kagoro ũigĩtwo mocarĩ-inĩ ya Bahati rĩrĩ meharĩrĩria ma gũbanga mathiko marathiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.